Good, thank you. Ugithi na mbere na kwirorera tabarĩra na inoro rucine turacira cia uteti na utongoria matũra-inĩ na ndaruka na Kiambu kuria twina njamba njithi egwitwo Hoswell Kinuthia mathondekete gikundi kiretwo kwa Kiambu na umuthi ni maratwara ndeto ciao bunge-inĩ ya county ya Kiambu. Muoroto ari kuhagura kana kuruturura kuma wathani-inĩ Governor Waititu na hari mundu uragwa muroneka ta murakenerera mathina ma Waititu okwa Kiambu. Ari kuona mundu ana thina mugakena. Waititu ri ni twamuhe ihinda ria miaka 2 arute wira akirirwo atekwaririo ni mundu na Waititu ti andu a Kiambu mamunyitite. Waititu arakire EACC maramuthuthuria marone na cira wa gucokia kuroka igoti ona EACC ya mwita ithuĩ twakirire ũguo tukihorera tukigua ni anyitwo tuhoreire ũguo gwituika ni uyu igoti ni rioka ni ria munyita ni ria mwira ainuke mucii ndakarute wira andu a Kiambu twakiro ũguo riu hari ithuĩ twarahukira ta andu a Kiambu ni ati thutha wa maundu macio mothe na mathina maya make personal no arageria gu control county itu na ni ndagutariria uria kurathie ni arageria kuhuthira staff aria mari thiini wa county executive kugeria ku intimidate ru murutire wa wira niguo Kinuthia muthenya wa ira governor wa Nairobi Mike Sonko etwo ni EACC ri arathire na kirinde kinene muno kari ki Kiambu mutatwaraga Waititu etwo riu uria gugwika ri na ni governor wanyu mwathurire uria gugwika Bwana Kamau ri uhoro wa ungumania ni very serious thiini wa bururi uyu no uhoro wa ungumania ni ukwenda urwo naguo ni andu me serious andu me kumenya atiriria mbeca ciaiywo ni muingi wacoka na thutha ni thibitari ciaga ndawa ni ciana ciaga irathi njega cia guthie kuria ECD ni mbeu njithi maikara bara magite mawira ni bara citu ciaga guthondekwo maundu macio mothe no andu aya mekaga atiriri mbeca o ici maiyite makaruma gacunji magathie makarihanake kana magamatwarira kana hihi mundu wandikitwo kou ni undu wa gwitigira wira wake ure agakiumira bara gukionania uria marakarite ni undu wa munene wao kunyitwo no turenda kuga atiriri ni undu wa prosperity ya bururi wa Kenya ni undu wa posterity ni undu wa future generation andu itu ni turamaji mundu atige kurora selfish yake cia ciringi igana tha ici arenda kana mutu wake kana hihi kawira araheirwo arutaga handu mundu ni tugerie kurora na hau kabere ni tugerie gwiciria miaka 10 ri ciana iria iraciarwo ri cigukora bururi witu hana atia koguo ni gukinyite handu attitude ya kurwa na corruption tukamiaga tugetikira culture ya impunity igakorwo igithrive nikio raigua andu urona ni andu ega ni andu ogi makithie ku defend na mundu wiyite mbeca cia muingi ni mundu wageirwo ni kwamuko ni andu ni mundu wageirwo ni kwehererwo ni muingi kundu kuraihu muno ni mundu wageirwo ni gukorwo hana a bad omen agitritwo guo no riu turathie tukamanyita tukama embrace kiria kiyite okorwo aiyite milioni 100 agatugaira 1 na 99 agatwara gwake mucii tukakiinuka tukenete muno na nikio kuona andu magithie kwihurithia bara na cia gas magithie ku defend mundu uretwo kuria ni gwikuirwo ati ni yite indo cia andu ai nawe no tuike muteti uraruta mbuthe njega muno nginya wa Monica Kariubangiza thia rauga na ari korwo Nairobi no tuge na Kinuthia witu tondu anga Nairobi nako ni kurabatara kiria horo ucio wa kwa Nairobi muthondeketwo no wi thutha wanyu okwa Kiambu ni ndagutariria Bwana Kang'ethe ati okwa Kiambu yanjiriirio ni yuthi na andu aria tucemanitie kwina mundu witagwo James Wang'ang'a ni mutongoria wa youth kuria Rwaka kwina muiritu witagwo Caroline Wanjiku ni mutongoria wa youth kwina muthuri witagwo Raymond Kuria ni mutongoria wa Kenyans kuria thiini wa diaspora andu acio othe na kwina Marcus uria ni wa kuria Kihara Residents Association niwe mutongoria andu acio na ikundi ingi cia mashinani ikundi cia matura ni ithuĩ tukite hamwe tukerana atiriri mucio ni witu na Kiambu tutirathama Kiambu ni kuo maundu maitu mari koguo no nginya tuthondeke reke aya maroka ta Kiambu kare guthirera thira marenda kwiyoera indo ciothe magatige hana uguo reke acio tumathengie ithuĩ tukurie Kiambu witu Governor Waititu ahagurwo angĩkorwo ni akuhagurwo
na nĩ harendeka MCA ingĩ mũno ũkĩruta wĩra ũcio. Kiambu nĩ yahona? Kiambu mathĩna mayo nĩ maingĩ. Ta rĩu nĩ tũrathiĩ kinya kũndũ kũngĩ, tũkerwo nĩ andũ a kũu, mwarĩkia kũhagũra Waititũ, ũkai mũtũteithie kũhagũra MCA ũyũ wĩkuo. Ũyũ twĩ nake kana mũndũ ũngĩ. Nĩ kwĩna ũhoro ũcio. Maroria rehe signature nginya kũngĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, rehe tuoe rĩu irore cia MP ũyũ kana cia mũndũ ũngĩ ũguo. Tũraiga atĩrĩrĩ, kwĩna mathĩna ma ũtongoria Kiambu na kwĩna kũndũ kũrĩ na icigo. Na nĩkĩo ithuĩ twĩ ta Citizen tũtikũhorera. No tũrona atĩrĩrĩ, thaa ici mũndũ ũrĩa twĩna bata nake na ũrĩa attention itũ na maitho maitũ yerekeire nĩ Waititũ, tondũ nĩwe ũkĩrĩ gavana wa Kiambu na nĩwe gavana nĩ tawe president wa Kiambu, na Gĩkũyũ yugaga atĩ ciana yanathua ndongoria ndĩngĩkinyĩra nyeki. Reke ngũrie kĩũria na no ngũkũrĩtie, mũraga gweterera mũtaratara ũyũ wothe ũrĩkĩrĩre igoti-inĩ nĩkĩ? Tũraga gweterera tondũ kwĩna county twagĩrĩirwo nĩ kũ-build, kwĩna mawĩra twagĩrĩirwo nĩ kũ-build ma andũ ethĩ, kwĩna thibitarĩ cirabatara cithondekwo wega na citwarwo ndawa, kwĩna barabara tũrabatarwo tũthondeke na cikare wega. Cira ũyũ tũtiũĩ ũgathira rĩ. Waikara mĩaka ĩngĩ 3 ĩtigarĩte, waikara mĩaka 5 ĩtigarĩte, Kiambu nĩ gũkĩrũgama nĩ ũndũ wa cira wa mũndũ ũmwe. Na ti thirikari yothe ya Kiambu ĩthitĩtwo nĩ mũndũ ũmwe. Ndehere agacire mũraiya na maũndũ make, ithuĩ tũthiĩ na mbere. Anake nĩ mwathomire, nĩ mwamenyire maũndũ mũno. Inyuĩ anake mũngĩaga kũrorwo. He mũndũ anjĩra ngwĩra nĩ ũratikĩrĩtie maũndũ wega. Tunakuanga na yeye Youth Alive Kenya. Ni Steve Baba kutoka Kiadu to Thika. He gĩkundi mũkoragwo kĩretwo atĩ Youth Alive nĩ tũkoretwo kuo, na rĩu tũkoretwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa matũra gũthomithania ũhoro wa public participation, devolution, ũhoro wa social accountability, na nĩyo ĩno twĩ haha thĩinĩ wayo, na ũhoro wĩgiĩ access to information, ũrĩa mũingĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ access information na maũndũ mothe megiĩ good governance. Na Steve nĩ ndakũgeithia mũno. Haya, good. Mũndũ gwĩtwo Humphrey Mwangi Baba Mario nĩ kuma Keno no arĩ Mombasa kũndũ gwĩtagwo Bamburi, arauga njamba ĩyo ti Kĩnũthia nĩ araria wega, but governor kũrutwo gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ mũritũ nĩ ta gũtinia mũgumo na kanyũi. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma katiba harĩa chapter 1 section 1 ya katiba, yugĩte all sovereign power belongs to the people of Kenya and might be exercised directly or through elected representative. Ithuĩ rĩu nginya tũrenda kũmĩ exercise rĩu hau directly, tũrenda kũ exercise power yo directly, kuga mũndũ ũyũ nĩ atũnogetie na nĩ tũrenda kũmũthongia na ndara push agenda itũ. Na nĩkĩo andũ makĩria ma 200,000 a Kiambu marĩtie makaiga mũndũ ũcio nĩ tũmweherie. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ limit power ya mũingĩ. Katiba ĩno ya 2010 yoka nĩ yatũreheire kĩndũ gĩtagwo public participation, na andũ matirĩ mahota kũ appreciate na kũ accept hinya wa public participation. Na watho wothe wagĩrĩirwo kũhĩtũkio na maũndũ ta mau nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo public participation. Koguo mũingĩ, the people, nĩo mena power yothe ya gwĩka maũndũ. Haya, thengio. Tatheri ũhoro wĩ haha Kĩnũthia atĩ okwa Kiambu ĩthondeketwo nĩ acting governor James Inyoro. Okwa Kiambu ĩthondeketwo nĩ groups cirĩ thĩinĩ wa community iria ciguĩte tũtiganĩire na mũrutĩre wa wĩra. Na nĩgetha nguonie tũtiganĩire na mũrutĩre wa wĩra wa Kiambu rĩ, andũ 200,000 makiugĩte matiganĩire. Kaĩ ũcio ara-assume nĩkĩ atĩ andũ maigua matiganĩire megũikara thĩ ũguo maũndũ mathũke, andũ matingĩ arise meke maũndũ. Nĩ waigua ndĩ mũthomithania wa good governance, nĩ njũĩ ũhoro wa governance na nĩ njũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka ta mũingĩ. Koguo tũngĩ mobilize, nĩ tũtige kũirwo tondũ twĩ yuthi, kana tũtige kũirwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio mangĩ tũngĩirwo namo atĩ tondũ nĩ kwamenyekire atĩ no ateti mangĩka maũndũ. Ithuĩ twĩ ta mũingĩ nĩ ithuĩ tũraruta wĩra ũyũ na nĩ tũkũruta. Hena ciugo waria na ndagwa ciugo kĩrĩa mũtige kũirwo mwĩ yuthi. Nĩguo. Yuthi ya Kenya nĩ iragwo. Yuthi ya Kenya nĩ iragwo. Ta rĩu ũngĩrora yuthi rĩ, nĩ ithuĩ majority. We are more than nĩ ithuĩ aingĩ more than 68%. No ngĩkora handũ harathuranwo rĩ, gũgũthurwo andũ aya angĩ othe, gũcoke kuge atĩrĩrĩ ta nĩ hethwo kamũyuthi ga kũ represent yuthi.
koguo andũ aya more than 65% kana 70% arĩa nĩ yuthi macaririo mũndũ ũmwe thĩinĩ wa rĩu komiti ĩyo ĩna andũ ta 10 koguo andũ 78% thĩinĩ wa komiti ĩyo makorwo na representation ya less than 10%. Haya, thengio Kinuthia, tereke ngũria atĩrĩrĩ, na nĩ ũraria wega by the way, wĩna ũtongoria thĩinĩ waku. Mũndũ ũgwĩtwo mũyuthi wa Kenya rĩ, endaga atia kana angĩenda atia? Tari handũ-inĩ ha yuthi, ũngĩhe mweke wa kwaria handũ-inĩ ha a Kenyan youth, ũngiuga atia nĩkĩ endaga? Challenges iria ciĩkuo thĩinĩ wa mahinda maya cia mũtũrĩre na cia mũikarĩre nĩcio yuthi tũrageria ku address. Ngarama ya mũtũrĩre nĩ yathire igũrũ, ũhoro wa technology nĩ wokire, maũndũ macio mothe. Koguo tũraiga atĩrĩrĩ, mũyuthi wa Kenya rĩ nĩ mũndũ empowered na gĩthomo, nĩ mũndũ empowered na skill, nĩ mũndũ wĩna handũ ha kũroka kũruta wĩra kana kũhũra biacara, akorwo mwandĩke, akorwo agĩtongorio na ũtongoria wagĩrĩire, akorwo agĩkinyĩrio services, arĩha igoti na maũndũ ta macio. Mũyuthi ũguo nĩguo tũrenda, nĩ tũrenda representation, gũkorwo kwĩna fairness thĩinĩ wa representation, nĩ tũrenda mũyuthi akorwo akĩheo mũgambo o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ tũrenda nginya youth initiative cikorwo ikĩrespectwo na youth group na youth leaders makorwo makĩrespectwo na tũkorwo tũgĩtwarithia agenda cia bũrũri na mbere. Ta rĩu ũkĩrora nginya mĩtaratara ya ikundi cianathondekwo cia gwĩka maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, commissions, nĩ tũrenda youth voice, youth representation hau, na tiĩta ka minority group atĩ mũndũ atĩ gũgathondekwo rĩu gũkaiga nĩ tũcarie kamũyuthi kamwe, ona reke mũyuthi rĩu akoragwo majority, gũkaiga rĩu nĩ ũndũ wa senior citizen, nĩ twethe senior citizen ũmwe kĩrwo hau. Nĩ mĩario no ĩcocere ngũĩ atĩ kamũyuthi kamwe. Nĩwagĩithio nĩ Boniface Gĩkandi, mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard, na arauga nĩ waria wega nĩ wacira. Ndĩrenda uge ũhoro nĩgetha mũkũmĩtwara thaa cigana? Tũĩ kũrĩa Nduberi thaa 3 nĩkuo ndaima haha rĩu ngũthiĩ njĩkĩre uniform yao kwa Kiambu nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Nduberi tuonanie ũrĩa andũ a Kiambu marenda. Tũkwanjĩrĩria harĩa Nduberi tũke tũmachĩte tukinye harĩa county assembly mathaa-inĩ ma thaa 6 kũrĩa tũgũkorwo tũgĩpresent signatures citũ, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩpresent memorandum itũ. Koguo kũu nĩkuo tũgũthiĩ, na nĩ tũrera aikari othe ya Kiambu, contractors, youth, andũ othe ya Kiambu arĩa mena stakeholders, mũndũ wothe wĩna interest Kiambu, nginya mũkenya wothe harĩa arĩ, tondũ tũraiga Kiambu ĩngĩkũra, mũndũ wĩ Kakamega kana mũndũ wĩ kũrĩa kũngĩ ndarabatara visa gũka gũikara Kiambu na kũruta wĩra. Koguo mũkenya wothe tũcemanie kũrĩa tũrũrũngane. Koguo ngeithia aikari acio othe na ndĩmere tũcemanie kũu, na no ngĩkiuge no ngũkĩgeithia aciari akwa nĩ mekũndũmĩte ngeithi ndoka gũkũ, Mr. Stephen Kinuthia na Mrs. Regina Kinuthia na andũ othe a itũra rĩa Ndenderu, andũ othe a Kiambu generally nĩ tũcemanie harĩa Nduberi. Thengio mũno Kinuthia. Ona niĩ nĩ ngũka, no niĩ ngũka na kamera kuona ũrĩa maũndũ maume. Ũkatũhonokia Kiambu. Niĩ ngũka kuoya mohoro. Niĩ ndirĩ mwena ũyũ kana warĩa, niĩ ndĩ mũtangathi na mũmemerekia, na ithuĩ nĩ twĩragwo usiegeme pande wowote. Thengio mũno mwĩroreri, nĩ mwandeithia na nĩ mũndeithagia mũno wĩra ũyũ tũrutaga na inyuĩ, tondũ ciũria iria njũragia nĩ iria mũtũmaga, mawoni marĩa thomaga nĩ marĩa mũtũmaga. Kwoguo wĩra ũyũ tũrutaga na inyuĩ, na hĩndĩ ĩrĩa kĩona kanyamũ kegega nĩ ndĩgĩũka matũra-inĩ tũkĩmenya nĩ atĩa. Reke ndereti tũmĩkinyie hau tuma na Oswald Kinuthia wa kuma Kiambu County. Koi wa Ng'ang'oka na tiga hande harĩa mũinagĩra ũringithie rwĩmbo ma etate gutata. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ekwaria ũhoro wa atumia na wonjoria na megũkorwo na Wambui Mũthingati wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe.